Kũrũmĩrĩra mbura ĩrĩa ĩthiĩte na mbere kũthandana bũrũri-inĩ ĩrĩa ĩcũngĩrĩirie mũiyũro na gũtiga makiri ma bamĩrĩ itarĩ na ũikaro. Ndũmĩrĩri ya ministry ya ũgitĩri kũgerera Minista Kithure Kindiki, thirikari yugĩte nĩ ĩkwamba kambĩ 138 kaunti-inĩ 18 iria ibutĩtio nĩ mwarabo nĩguo kũbe ũikaro arĩa mĩciĩ yao ĩthereirio nĩ maĩ. Kambĩ ici iria itanyĩtwo gũikarwo nĩ andũ makĩria ma 62,000, County Commissioner na anini ao, macibũ na macabũcibũ nĩo mabetwo wĩra wa kũmenya arĩa megũtwarwo kambĩ-inĩ icio, arĩa marabatara ũteithio wa irio na indo cia mabũthĩro. Thengia na ũguo ndemu 178 na ituthũkĩro cia maĩ kaunti-inĩ 33 kũrĩa mũingĩ ũrĩtio ũthame nĩguo kwĩthema mũtino ũngĩmakora. Kamĩtĩ cia ũgitĩri kaunti-inĩ ciũrĩtio gũtigĩrĩra arĩa mabetwo notithi nĩ mathama. Maobithaa ma ũgitĩri arĩa mathĩrĩirwo wĩra wa kweberia mũingĩ ũrĩa ũngĩgũmĩrwo nĩ ũgwati morĩtie gũtabania mũtaratara ũyũ na njĩra ya thayũ, ũmũndũ na gĩtĩo kũrĩ arĩa mabutĩtio. Ibinda-inĩ o rĩu rũhonge rwa ũthuthuria wa rĩera rugĩte kĩhuhũkanio kĩrĩa kĩũĩkaine ta Hidaya nĩ kĩanjĩrĩirie mwena wa gĩcũa-inĩ Tanzania. Gũkĩrĩ ũguo rũhonge rũrũ rugĩte kwa ibinda rĩa thikũ ithatũ ciũkĩte gĩkĩro kĩa mbura nĩ gĩkuongerereka makĩria. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Mercy Wandia wa Mũrĩithi.